Kamũingĩ koyaga ndiri. Icio nĩ ciugo cia komishina wa thothaitĩ nĩwe Mwĩrĩ Mũngai akiuga atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa kwaga ũikaro makĩria mataũni-inĩ nĩ kwaga ũnyitanĩri na thothaitĩ. Cooperatives tugaga hĩndĩ ciothe nĩ ũhoro wa andũ gũka hamwe nĩgetha meke ũndũ mũndũ atangĩhota gwĩka wiki, tondũ ũrĩa Mũgĩkũyũ augire kamũingĩ koyaga ndiri. Na cooperative yugaga tũke hamwe nigetha tuthondeke maoni maitũ hamwe na tuhote kũmeka na njĩra ya raithi. Ũnyihu wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũnene gũkĩra nyũmba iria irĩ kuo, na nĩkĩo kũrarongorerio atĩ thĩna ũyũ ũngĩaga gũthaitĩrwo gatene bũrũri wahota kũgũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ gũkĩra thĩna wa ũikaro. Kwa bata wa kĩama kĩa NACU, ũndũ wa mbere nĩ tũrĩ rũhonge rũmwe kana department imwe ĩrĩa ĩna ataramu othe a manyũmba thĩinĩ wa Kenya. Tũgakorwo twĩna ma-engineer, twĩna QS, county surveyors, na kinya acori a manyũmba. Nĩgetha Mũkenya wothe e member wa housing cooperative kana wothe no oke maobici-inĩ maitũ na tũmũcorere manyũmba na tũmwĩre ngarama ya manyũmba na maũndũ marĩa mothe makonainie na ũhoro wa nyũmba. Ũtaro wa Kamande ũtariĩte ũũ. Ũngĩenda gũkindĩra hĩndĩ ya kwenda nyũmba yaku thĩinĩ wa taũni-inĩ nĩ hĩndĩ ĩno. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ngarama ya nyũmba ĩgathiĩ thĩ na njĩra nguhĩ. Ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩongererekaga. Na hĩndĩ ya kũgaya nĩ rĩrĩkũ? Nĩ hĩndĩ ĩno. Koguo andũ tũkũmũ na gĩtĩo. Rekei tũnyitane na tũrore mabata macio ma manyũmba na njĩra ĩyo ya igũrũ makĩria. Tũtige gũtengerera maũndũ ta ma-TV na maũndũ ta ma ngari mbere ya kwenda mũndũ agĩe na kĩ na mwako. Hena mweke mũno kwanja gwa atumia. Tondũ nĩ tũĩ tũngĩrora agriculture marketing iria ngugĩte cia coffee. Mũno atumia matiahotaga gũkorwo me members nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩendekana title deed. No ũmũthĩ housing cooperative nĩ mbeca iria weka atĩa wa save. Waka sako nĩ mbeca iria wa save. Koguo rĩu mweke nĩ mũnene mũno wa atumia na anake. Anake nĩ marenda nyũmba. Kĩrĩa kĩngĩtũma mage gũkorwo me cooperative-inĩ rĩ nĩ ngũrigwo nĩkĩ. Wonjorithia thĩinĩ wa mĩgũnda na ũikaro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene ona gũtuĩka andũ aingĩ matirĩ marahĩmbĩria ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njuguna wa Ng'ang'a.